Andu mugwanja makuire riria ngari ya ukui wa muingi muthemba wa matatu igaragarire maitaga kundi ituura-ini ria Ikutha barabara-ini ya Kitui guthii Kibwezi. Kurerekana ndereba gutwarithagia matatu ino na thibidi ya iguru riria breki cio iregire kuruta wira, matatu yaturika kuguru na yagaragara maitaga kundi. Andu ana makuire hau na watatu makua makirigitwo thibitari-ini wa Ikutha level 4. Na kwa mwena wa Katakala barabara-ini ya kuuma Bomet guthii Narok, andu ana ni makuire thutha wa matatu iria ikumakuite kuringana na ngari muthemba wa Land Rover. Ngari yetu nayo diuma na speed muno, no hena rori igukaga na hauma na Land Cruiser yuma thutha rori yo. Land Cruiser ithire overtake rori itambite kurora kana hena ngari iroka niguo tucemanie nayo ya guthana mwena wa driver. Ngari yetu nayo yagaragara yago mwena uri ungi. Aria magurarire mateng'eririo thibitari-ini nene ya Narok nayo meri igitoro mocarĩ-ini ya thibitari ucio. Muthuri wa kuuma ngari-ini iyo na inde ahurirwo thimu rucinĩ ndaigua thimu yake ndiranyitikana, ndeciria ni wega njuke ndimuone guku thibitari-ini ya Narok Referral Hospital nikuo turi na niturahudumirwo wega. Munini wa ndagitari munene thibitari-ini wa Narok Steven Nyamai augite aria makuire maya gukorwo makuire kumana na kimako kinene. We received 6 casualties who had injuries of various degrees. 3 were treated and discharged in the outpatient department, and we admitted 3 patients. One of the patients has some significant chest injuries but in stable conditions. Andu-ini ha Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.